njuge anake ni kumathaitha muno guku ni kwega tita kuria kungi kwina kware no mahote gukorwo magithie kware wira oto guikara ati magitagirira andu tuku makamahura na tondu ni twagicerera mutumi uyu ni tuna ni kwaria mani akihurituo no no tucoke tuge ati kuringana na thirikari ino tondu ni yoete makinya mega ni twerwo ha ni tukuongererwo forithi nigetha ugitiri uthie na mbere kwambatirio ni kuo twagiire na gathina mweri 21 kamutumia kwa kurirwo ha farai-ini na kwari ta mathaa ma thaa imwe na nuthu na ni undu ukoretwo utuhinyiriirie kidogo tondu ni undu itangieciririe tondu ngoretwo ndi guku ngithima makiria ma miaka 50 na ndirie ndaigua undu ta ucio riu ni ukoretwo uri undu utumakitie na ukamakia itura igima na ni tukoretwo tukihoya ngai atuhe ugitiri nao anyitiriri a thirikari a ugitiri makome on tools ihoya ritu ni riu na njoke njuge ni ngenete muno ni undu wa maitu Cecilia gwitikira guka gutugenera na timu iria menayo reke njuge ni no njugire ngai amurathime muno ni ngera kuga atiriri security thaini wa itwa riri ya munyu na githima ni kubatarania ago ni patrol ikoragwo ikumathaa ma hwaini na wanake itu mukainukaga tene tondu naguo agutira mukinyitwo na ngo kiri mwega nitiguo ti mwega mukainukaga ki tene no thiini wa githima na munyu gukubata wikwo improvement yake itagwo security riu ni sinya akihurirwo na ni maenda akionya akihurirwo na gukaga guteithia ndimu support na kindu kinyingi kingituma athie ate guthie thibitari ndimuria kindu gia kuria na andu a itura na njoke ndimwire tondu ndoka umuthi nditigite guka I will still come tuige peace tukorwo twi kindu kimwe supporti thirikari supporti BBI kuringana na ikundi cia thirikari nie ngombete guthie haha munyu forithi ni ndacekerwo ripoti ya ikuo ya mutumia wa hurirwo Eunice noyo ikuo no gutie ripoti ingi hure ku forithi ati he mundu wakuire na ni wega andu matige guthukiria andu angi maritwa tondu kuu ni guthukiria anake itu maritwa ni kumacabithia ati ni maroraga aciari o enyewe ni maroragana na ni mahe na ni maheni uguo ndira kuga ndira ukanusha uhoro ucio in a 100% way ati tutie andu gukumoragitwo acio mari maheni ngwenda kuga atiriri anake itu mutige guthukirio ritwa ati ni maroragana murute wira muige security na mucungi aciari na mwicunge nigetha gukorwo kwina thayu.